Na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na mũmbunge wa kũrĩa Mathioya Edwin Mugo. Reke tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Ciana iria cirathire form 1, mũciari nĩ ronire cioka mũciĩ, he kaũndũ hihi ũnotĩte mwana waku kana behavior cenjetie, nĩkĩ wonete? Ningĩ nĩ egũcoka thukuru itha ũmũthĩ kana rũciũ, ningĩ athiĩ mweri ũngĩ mũgima na kĩndũ, nĩkĩ ũngĩmwĩra agĩcoka thukuru other than kũmũnengera pocket money? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga form 1 makĩingĩra, arĩ o gũkũ na agĩtwĩra kĩrĩa twagĩrĩire kũmanengera to pocket money, to mbeca iria cia mahũthĩro, to kũmekĩra shopping, nĩ tũrĩmaneaga tũmĩtugo twega twa gũthiĩ natuo hĩndĩ ĩrĩa maracoka thukuru. Ĩkorwo na kĩũria kana woni kana kaũndũ ke wĩ ta mũciari hihi karagũthumbũra kegiĩ mwariguo kana mũrũguo, tũtũmĩre namba itũ ya SMS nĩ 22488. Rĩu tũrakona Njoroge wa Gĩthĩnji thĩinĩ wa studio, twĩna Jane Mũthoni wa Gĩcũkĩ, na rĩu arenda tũmwĩte wa Gĩcũkĩ. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, Gĩthĩnji. Yes. Ĩ rĩu nĩ tiria kũigĩrĩra, njĩtagwo wa Gĩcũkĩ. Ĩ, kana wa Njinji. Na Gĩcũkĩ nĩ mũthuri? Nĩ mũthuri. Nĩ wega andũ magaikara mathereirio hau. Ĩ, nĩ wega gũthiĩ na ũtheri. Na thikũ ici Tawe nĩ ũkwenda gũthererio mũno maũndũ. Ĩ, ta rĩu ũkamenya atĩ gwakwa nĩ kwa nyina Ashiko. Nĩguo, you see. Na nĩ wanjĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ wega mũno. Reke nyambe ngũhe kanya wambe ũgeithanie. Yes. Nĩ ndageithia mwĩroreri wa Inoro TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Pastor Jane wa Gĩcũkĩ, hunjagia kũrĩa Juja, kanitha wa Bethel Gospel Assembly, na ma ndũma na ngeithi. Na mwanake ũcio mũrata waku ndagĩkũgeithirie, ũgwĩtwo Bishop Gigi. Rĩu mũthuri ũcio wĩtaga mwanake. Na those things don't change. They don't. Mũndũ aririkanagwo arĩ o mwanake kana wĩ mũirĩtu. Ĩ, rĩu wambĩrĩria kũmwĩta mũthee thaa ici, kaĩ nĩ gũgũthũka. Kabisa. Rĩu rĩ, ndĩrenda twarĩrie ciana citũ. Nĩ waririkana hĩndĩ ĩngĩ cigĩthiĩ form 1, ciarĩkia class 8 na ciarua, na iria ingĩ airĩtu magerera alternative rites of passage, nĩ twamarĩirie magĩthiĩ form 1 na tũkĩmera form 1 gũkoragwo kũhana kwĩ maũndũ megũkora kuo. Rĩu nĩ mararĩ kuo na maracoka, mũiguĩte maraiga kũhana atĩa? Mweri ũcio ũmwe maikara matarĩ na aciari ao, atekuona TV ya mũciĩ, akĩrĩaga irio cia mũciĩ, nĩkĩ mona? Na atakuona TikTok. Bas, tondũ one. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkuo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka haha na gĩthengio mũno, Gĩthĩnji, tondũ nĩ nyonaga nĩ ũkoragwo ũrĩ mũno sensitive ciana igĩthiĩ cukuru na me mũciĩ, nĩgetha tũhote kũmarĩria. Nĩ ngũgeithia mũciari wothe ũranjĩndorera, na ũndũ ũmwe ũngenetie mũno, Gĩthĩnji, nĩ atĩ aciari nĩ mathiaga makĩroragĩra ũũ tũthiaga tũkĩmaragĩria, tũkĩaragĩria ciana ciao, harĩa aciari mateithĩkĩte na tũgateithia ciana nyingĩ. Koguo rĩu twana twitũ tũirĩtu na tũmĩana nĩ tũrahingire marĩ mid term na maragĩthiĩ boarding, na angĩ makĩrĩ o day school, na nĩ maragĩũkire mĩciĩ. Rĩu moka mĩciĩ rĩ, mũciari ndiũĩ kana ũndũ wa mbere aingĩ aciari mambaga gũkũria, tondũ rĩu thikũ ici results itũmagwo na thimũ, koguo mwana ũcio ũgĩthiĩ kũmũgĩra kana agĩũka rĩ, wambaga kũmũria ndarĩha bithi na gũtirĩ kĩndũ ũrarehe mũciĩ. Ũndũ wa mbere ũrĩa mũciari abataire kũria mwana nĩ atĩrĩrĩ, no ta rĩu Gĩthĩnji ume gũkũ ũthiĩ kũrĩa mũrĩmo, ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, mazingira ma kũu ũrathire rĩ mahana atĩa? Maũndũ mau mangĩ, wĩra anga kũrathiĩ atĩa, amba ũtigane namo for now. Amba ũrie mwana ũyũ atĩrĩ, tondũ rĩu rĩ, bũrũri ũrĩa tũratũra thaa ici, Gĩthĩnji, nĩ bũrũri wĩna magigi na nĩ bũrũri wĩna maũndũ mata nĩ maũndũ marĩa tũtangĩenda gũkorwo tũkĩigua tũgĩthikĩrĩria na matũ maitũ. Koguo rĩ, ũndũ wa mbere mũciari nĩ abataire gũkorwo arĩ very sensitive. Mwana nĩ acoka, nĩ wega kũmũria atĩrĩrĩ, tondũ haha nĩ twaririe ũhoro wa drugs, tũkĩmera mathiĩ kũrĩa rĩ, mamenye kana ũhoro wa drugs, kana nĩ arenderio drugs cukuru, kana nĩ introducetwo kwĩ drugs. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũhoro wa lesbian, ndaigua njigua ĩgĩtwo LG, ona ndihotaga kũmĩgweta, Gĩthĩnji. Nĩ LGBTQ. Na ũgacoka ũkongerera I. Ai harĩa mũico-i. Hatirĩ L rĩ. L ĩminaga lesbian. Lesbian. G ĩkamini gay. B ĩkamini bisexual. Then ũgacoka ũka T, transgender. Ũgoka Q ĩminaga queer. Ĩgacoka ũgoka I, intersex. Koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ queer. Othe matukanĩte makeĩta kĩ? Queer. LGBTQ. Rĩu rĩ, ũgagĩũka ũkaria na mwana ũhoro ũcio wa ndeto icio cia lesbianism, gayism, mũgakĩaria. Tondũ thikũ ici ndĩraigua nginya ona gũtirĩ rĩu na thithi, marathiĩ maka recruitment nĩ very high thĩinĩ wa primary schools, thĩinĩ wa secondary schools, colleges, universities. Mau nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kuma hau rĩ, mwana ũyũ ũkarora behavior yake. Mwana waku athire cukuru kana arĩ mwana outgoing, ĩ mwana ũthiĩ nĩ aragia, no nĩ oka holiday arehingĩra kanyũmba harĩa, akehingĩra mathaa 2 na ndwenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma ehingĩre. Nĩ wega kũmenya emotions cia mwana waku acoka kuma cukuru ahana atĩa. Wamenya ũrĩa arebehave rĩ, kuma hau rĩ, arĩrĩriai ũhoro wa gĩthomo kidogo tu. Nĩ hĩndĩ arathire thukuru tamu ĩno rĩ, tiga ũtinda ũgĩkondemu mwana anga ndũro wathire na 400, rĩu wandehera C icio. Reke twarĩrĩrie ona mwana ũyũ, ndũrĩ ũramenya environment yake kũrĩa cukuru, ũrĩa araikara, relationship yake na arimũ rĩ, ĩhana atĩa. Na nderire aciari na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, mwana ta rĩu ndũkauge atĩ nĩ thikũ nini, ta rĩu marathomire 7 weeks. Tiga kwĩra mwana nĩ oka kwĩra, "Mam ama daddy, niĩ ndigũcoka cukuru ĩyo." Rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa yarĩ itũ gĩthĩnji, ithuĩ tũngĩaugire tũtirathiĩ thukuru one ona Nĩ ti ũremi. Mũndũ wa gũthikagĩrĩria weragwo nĩ ũremi. No thikũ ici mwana ũcio mwanake no akwĩre ndarenda gũcoka thukuru ĩyo nĩkĩ, no korwo nĩ arambĩrĩirie gwĩka atĩa, kwethwo nĩ mwanake ũrĩa ũngĩ na arambĩrĩria gũkomwo nake kĩmwĩrĩ. Ĩndũ anyita kairĩtu the same, nĩ ambĩrĩirie, he maũndũ ambĩrĩtie gwĩkwo, no tondũ arona nĩ kĩũndũ kĩa waga thoni rĩ, ndarenda gũkwĩra rĩ, nĩkĩ akwendaga gũthiĩ cukuru ĩrĩkũ. Ndienda kwenĩkarĩnjio tio mwana akwĩra, "Mi sirudio shule," ũmwĩre atĩ yani tũtindirauga atĩ twenĩkarĩnji no nginya, no nĩ atĩrĩrĩ, thikĩrĩria mwana waku, mũgĩe na dialogue. Ĩĩ, na rĩu he handũ harathiĩ hakanyitana, wa gĩcũkĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mwana wa thikũ ici ndarerĩka. Ũrarĩria mwana, warĩria mwana ta rũcio wĩ form 1, wamwarĩria ateng'era gwake akehingĩra, ndũngĩmũria. Ona mũciari ũrenda gũ create time na mwana wake, mwana arona mũciari tarĩ ekũraihu mũno kũmũkĩra. Ũhoro ũcio wa ũrata ũcio ũratwĩra tũgĩthondeke ndũgũ na mwana witũ, ũramwarĩria ũkona ehitha kana hatirĩ na ũhoro ũcio wa ũrata, kana ũngĩkirĩtie atĩa ũrata? Nĩ tuge rĩngĩ nĩ waremirwo mũrĩ anini, no thaa ici rĩngĩ wĩna bata nake. How do you salvage Rĩu rĩ, situation hau ĩyo? Nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, na nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, slogan ĩrĩa yakwa hũthagĩra, "Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo." Akuavyo, kana ũrĩa warera mwana nĩguo akũraga. Fine, nĩ kũ salvage, tondũ actually njuge ta asilimia kama 50 nĩ gũ salvage, tũra salvage tondũ nĩ twaremirwo nĩ gũthiĩ na process ũrĩa mwana ndaugire brain ya mwana gĩthĩnji. Na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, tondũ hakĩrĩ andũ tũrenda tũgũkĩ salvage ciana ikĩrĩ o nini, ĩ cikĩrĩ na mĩaka 2 kana 3. Ndaugire brain ya mwana ĩkoragwo ĩhana mbamba nyũmũ, ĩthiaga o ũrĩa mwana aciarwo. Mbamba ĩno nyũmũ, o kĩrĩa aigua akanyua, kĩrĩa aigua akanyua, kĩrĩa aigua akanyua. Kwoguo rĩ, agĩkinya harĩa rĩu form 1 rĩ, he maũndũ maingĩ mũno anyuĩte, tondũ mwarimũ wa mbere abataire gũkorwo e mami na arĩ baba. Rĩu harĩ arimũ angĩ mokire a Pastor Jane a Gĩthĩnji, thank God ithuĩ tũramahe kana ithuĩ tũramaelimisha in the positive. Harĩ arimũ angĩ ta rĩu aya ma TikTok ici ciyũrĩte, ndi ũrĩa gũgũthiĩ ka thirikari harĩ ũndũ ĩngĩka. Koguo hatirĩ ũndũ ũtarathiĩ na mbere kũrĩa TikTok. Koguo mbamba ĩno ĩtarĩ kĩndũ rĩ, mwana akona ageka atĩa, akanyua. Ĩ tondũ rĩu tũrauga thimũ ici, mũndũ ũrĩa mũciari ũrĩa ũtagũrĩire mwana thimũ gĩthĩnji, ũcio ndarĩ he level atakinyĩte. Nĩ ũranyita Ona mwana nĩ ekũmũmena, ona ndangĩenda kũmũigua. Ĩĩ, yani he level atakinyĩte. No rĩu policy nĩ atĩrĩrĩ, at the end of the day mwana ũyũ nĩ waku. Kuoguo rĩ, thimũ rĩ, ta rĩu nĩ na no wega gũkũ recommend mũirĩtu wakwa kũrĩa Bishop Gatimu. Twathiĩ mũcemanio twerirwo thimũ, tiga kũhe mwana thimũ, na mũirĩtu wakwa oka midterm akĩnjĩra, "Mamu, nisaidie na kasimu kidogo." Ngĩmwĩra, "Ebu turudi ile mkutano, si tulikuwa na wewe? Tũrerirwo atĩa?" Tũtikamũhe. Tũtikamũhe thimũ. Nĩkĩ ũrenda ngũteithĩrĩrie kũ break law? Ĩ tondũ kũrĩa nĩ werwo ũrenda niĩ njũke nduĩke facilitator wa gũteithia kũ break kĩ. Na rĩu rĩ, mwana ũcio nĩ akuona atĩrĩrĩ, Harĩ ũndũ niĩ na mwarimũ twanyitanĩra nĩgetha tũmũteithie. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũ salvage nĩ kuga atĩrĩrĩ, ambĩrĩria gwetha njĩra ĩrĩa ũngĩgĩa na relationship na mwana ũyũ waku. Wona oke hingĩra, mwĩre mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ, Kamau, he handũ ngwendaga tũthiĩ nawe. Wanyita gĩthĩnji, thiĩi handũ kamũkawa, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnjĩ to niĩ nĩ ni mami wanyu rĩ, na niĩ nĩ ni baba wanyu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, no twaranĩrie ĩ tondũ harĩa nĩ te he handũ, he handũ tuoranirwo na accept nĩ tuoranirwo, no nyende twaranĩrie nĩgetha rĩrĩ ũndeithie na niĩ ngũteithie ũrĩa ũgũikara maica mega, na ũrĩa niĩ ta mũciari ngũgĩa kĩ na thayũ wa ngoro. Mwambĩrĩria dialogue hau rĩ, ndũkamĩtigithĩrie. Na kwĩna thĩna mũingĩ mũno gĩthĩnji. Ta rĩu njikarĩte harĩa waiting, he mũciari wandũmĩra message anjĩra, na ti mwana araria, ũhoro wa mũndũ mũgima wĩna mĩaka over 20 years, atĩ ehingagĩra nyũmba kuma Monday nginya Sunday, ndararia na mũndũ. No rĩu rĩ, wageria mũndũ ũyũ kũmwarĩria rĩ, ndararia. No igua ũyũ ti mwana, ona ti mwana wĩ high school, ũyũ nĩ mũndũ mũgima. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ wega kũmenya either akorwo rĩngĩ nĩ aragera trauma, harĩ ũndũ ũmũhitite so badly, nĩ ararigwo agwĩka atĩa, na ageciria kwĩhingĩra nĩkuo solution. Na rĩu rĩ, ũgĩkona mwana nĩ ambĩrĩria kwĩhingĩra, ũmenye ĩyo nĩ genesis ya mathĩna maingĩ, tondũ kwĩhingĩra mũndũ ũyũ no akorwo nĩ depression iramũnyita. Na rĩu depression yamũnyita rĩ, nĩ he maũndũ maingĩ mũno mokaga na depression. Koguo rĩ, wona mwana nĩ ambĩrĩria kwĩhingĩra, ona kana mũndũ mũgima thikũ icio, na mũndũ mũgima wona atĩ waumĩra ũrathiĩ wĩhingĩrĩte rumu, ndwenda kwaria na mũndũ, ũkauma ũgethamba ũgathiĩ wĩra, hena thĩna, na no nginya ũmenye thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ. Ndakira ũguo hĩndĩ ĩyo ndĩragũthikĩrĩria, no ndona ũndũ ndĩra wangia maciari no mena mathĩna mao. Ĩĩ, nĩguo. Koguo na mũciari ũra ndangĩhota gũtara mwana wake kana kũiga mwana wake na rĩera rĩega agĩkorwo nake ena thĩna. Rĩu hau gĩthĩnji no gũkĩrige atĩrĩrĩ, nĩ wakĩrwara na mwana nĩ arwara, tũtigethe ndagĩtarĩ thĩinĩ wa kũrwara gwaku rĩ, na mwana waku nĩ arwara rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa tũngĩetha rĩ, etha counselor. Counselor nĩ akũmenya mathĩna maku, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩteithia mwana wĩ mũrwaru. Mwana nake ndarĩ hĩndĩ angĩikara e mũrwaru, tondũ mwakĩrwara inyuĩ rĩ, mũtingĩka atĩa? Koguo rĩ, haha gatagatĩ rĩ, ethai counselor. Rĩu kũrĩa thukuru kaingĩ mũciari no age kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ona mwarimũ no age kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na ũmenye kwanja wĩ mũrutwo wekora gĩthĩna-inĩ kĩu ta rĩu kĩngĩ gĩa kũingĩra ikundi-inĩ ta icio, kana woneke tarĩ ũrathiĩ gũthita arĩa angĩ kwĩ mwarimũ, wamenagwo nĩ arutwo aya angĩ, ũkaga nginya belonging. Ũgakora atĩ andũ aingĩ arĩa nĩ atĩ kũrĩa culture nyingĩ cia thukuru ikoragwo mwana ũrĩa ũroneka akĩng'athĩria mwarimũ nĩwe wendagwo mũno na nĩwe popular. Rĩu hakinya hau njĩraga ciana atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa security ya mwana, na nĩ wega mathikĩrĩrie, nĩ ũndũ wa security yaku we wĩ mwana rĩ, wathiĩ kũrĩa harĩ ũngĩ wanjĩraga rĩrĩa amenyekire nĩ auga nĩ akwĩragwo atuĩke mũtumia wa mũirĩtu wa form 3, ambĩrĩirie nginya athiĩ kũrĩa agaitĩrwo irio, agakora gĩtanda gĩake nĩ gĩitĩrĩirio maĩ. Gwakinya hau rĩ, nĩ ũkĩũmĩrĩrie, na ndĩmeraga learn to say no. Ndũĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo gĩthĩnji, wauga nĩ warega, nĩ warega, reke makũmene, so long as tiga gũtinda ũgĩthiĩ, tondũ rĩngĩ mwarimũ no age wisdom yagagĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ ĩhĩ, ũyũ anga harĩ andũ marokire maranjĩra kuna mtu alikuwa ananiambia. No arimũ nĩ ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, mwana ũyũ oka kuga rĩ, ona bũrũri ũyũ gĩthĩnji, security ya bũrũri ũyũ rĩ, tũteithagio nĩkĩ? Nĩ andũ niĩ tawe mathiaga handũ makagatha information, makahe thirikari information, nĩgetha makamenya atĩrĩrĩ, harĩa hatirathiĩ wega. Koguo cukuru nacio, nĩgetha mũmenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa dormitories, ĩ tondũ nĩkuo gwĩthũkagĩra maũndũ maya, kana ona day schools rĩrĩa marebanga rĩ, nĩ wega ciana cigĩe na trust, kana trust ya between, atĩ wona ndoka kũ report issue, ndĩrĩ hĩndĩ niĩ ngatuĩka ngaripotwo ĩ kana ngatuĩka victim, atĩ nĩ niĩ ndĩraruta ndeto haha ngatwara kũrĩa. Koguo rĩ, cukuru nĩ igĩe na spies, mathure spies ao arĩa maratrust, atĩ mamenya kairĩtu kana rĩ ũtukũ nĩ karorire karathiĩ gĩtanda kĩa mũirĩtu fulani, mũirĩtu ũyũ nĩ akũhota gũthiĩ kuga Ta rĩu ndathiĩ kwa deputy, ndũti mũndũ gũkĩmenya ndathiĩ gwĩka atĩa. No nao arimũ ma protect ciana. Kwarema hau rĩ, nĩguo ndauga mwarimũ, mwana na mũciari relationship no nginya ĩkorwo ĩrĩ very intact. Mwana ũyũ ainũka mũciĩ rĩ, nĩ athiĩ ere mami wao, niĩ kũrathire ũũ no ũũ no ũũ, niĩ ndĩ cũwe, ndĩ Kamau, nĩ ndĩrokire ndĩrerwo nĩ mwanake nĩ anyendete na arambĩrĩria kũhutia na gũkũ thutha, akĩnjĩra atĩ rĩu ndĩrotũ mĩanake tũrerwo wĩ very handsome, sijui ndeto itarenda gũtinda ngĩcigweta mũno gĩthĩnji to ciĩna magigi. Werwo wĩ handsome rĩ, ambĩrĩria gũkũhutia na gũkũ thutha rĩ, thiĩ wĩre mũciari waku nĩ kũrathire ũũ no ũũ no ũũ. Mũciari waku nake oe step ũtanacoka cukuru, athiĩ thukuru kana ahũrĩre mwarimũ thimũ amwĩre nĩ kũrathire ũũ no kuo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩgetha cukuru maũndũ maya mathire, mwarimũ nĩwe ũkuĩte ũhoro, no nginya a build trust ya mũciari na ciana citũ gĩthĩnji. Rĩu ona ndona itherũ rĩmwe nĩ rĩgũthira, rĩrĩa rĩa mũndũ okaga kũhutia atĩ nĩ gũkwegeka. Nĩ rĩ itherũ. Nĩ ithiru rĩu, nĩ itherũ ihunyũku rĩu. Nĩ mwana ithiru. Amenye mwana athomithio wega atĩ ingĩra form 1, gũtirĩ mũndũ agĩrĩire kũmũhutia tiga o ndagĩtarĩ. Ĩĩ, tugaga maua maua, tũinaga karwĩmbo ka maua maua, ũkahutia private part ciaku ciothe, kairĩtu gũti othe, kairĩtu gũti mũndũ ũbataire kũguza Nyondo. tũnyonyo, gũtirĩ mũndũ ũbataire kũhutia sehemu ciaku cia thiri, gũtirĩ mũndũ ũbataire kũkũhutia na gũkũ thutha, yani mwĩrĩ waku rĩ nĩ waku. Tondũ rĩu rĩ, ona wathiĩ nginya sijui rĩu nĩ gũthũku. Rĩu nginya nginya man boys gũthũku. cause, yani nginya rĩrĩa tugaga atĩ wona kamwana mena kamwana kangĩ ũkahũra makobi thikũ icio Rĩu ona mũciari anga arĩkenaga. He mũthuri ũraugire atĩ ndikwenda kũmũgweta hano, nĩ agũkĩmenya nĩ Ĩĩ, wamũgweta nĩ tũkũmenya, nĩ ekũmenyeka nĩwe. Nĩ akũmenyeka nĩwe. Araugire thikũ ici mũtumia wake acererwo nĩ mũtumia Ndamenya. Atĩ acererwo nĩ mũtumia ũngĩ, aratinda hau akĩriũngariũnga, akĩhuhaga tũmĩrũri. Orio nĩkĩ, arauga atĩ itakĩũĩ kana nĩ mũthu nĩ mũtheo mũcereire. Rĩu maũndũ maya nĩ maregete mĩtheko. Nĩ maregete mĩtheko gĩthĩnji, rĩu gũtiramenyeka nĩ atĩa. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe gĩthĩnji, ndeto cia lesbianism, gayism, cirehetwo ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ tũreta tamaa. Nĩwona tamaa, tamaa atĩ we nĩ ũrenda gũtonga, ĩ tondũ nĩ ngĩigua nĩ maheagwo mbeca, ndiũĩ kũrĩa ciumaga, nĩ ũrenda gũtonga na ihenya, nĩ ũrenda mbeca cia narua. Reke njĩre airĩtu na anake, mũtũrĩre ũyũ nĩ process, na mũtũrĩre ũyũ gũtirĩ hĩndĩ kana kangĩciarwo ũmũthĩ kambĩrĩ kana kangĩciarwo haha kambĩrĩrie kwaria rũcinĩ kangĩkorwo kaiyũrĩte gũkũ Inoro, Citizen, kila mahali, ĩ tondũ nĩ kũragĩire na kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. Na noguo mwanake ũyũ mũnini wĩna mĩaka 18, wĩna mĩaka 19, wĩna mĩaka 20, 21, noguo tũrona arĩ abnormal gĩthĩnji. Na nĩ wega ndĩmere ũguo, tũrona ũtarĩ ũndũ wa kawaida ũrĩkie cukuru ũmũthĩ, warĩkia form 4, no mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũratwarithia Prado. Tũrona ũtarĩ ũndũ wa kawaida. Ũguo ndauga ndũngĩona mwana aciarwo mũthĩ ambĩrĩrie gũtheka wagũra Prado. Tũrona ũndũ ũcio ti wa kawaida, tondũ mũtũrĩre nĩ process, no nginya wanjĩrĩrie ũthiĩ na process. Na rĩu ndĩreyũria, mbeca ici rĩu ndĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ gĩthĩnji, andũ aya mena mĩrimũ ĩtarĩ yonekana. He ũngĩ ndĩreragwo nginya arwarĩte na kũu thutha agatani papo nĩ ũrĩa mĩrimũ ĩtarĩ na njĩra ĩtaraereweka. Gĩthĩnji, do you know something? Ngwĩre ũhoro wa sex kana kuonana kĩmwĩrĩ, ĩ nĩũĩ no mũndũ, human being, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo, hĩndĩ ya sex mũkoragwo mũgĩcommune na mũthuri waku, yani no mũthuri na mũtumia, mũndũ, yani human being, no mabataire kũ have sex maroranĩte mũgĩcommunicate. Ta njĩra nĩ nyamũ ĩrĩkũ mekaga makoragwo na sex kana monanaga kĩmwĩrĩ maroranĩte? Ndirona. Aumagwo na thutha, nyamũ ciumanaga na thutha. Nĩ ũranyita i? Yeah. Cirore ciothe, nyamũ ciothe. Kwoguo rĩ, harĩ ũndũ Ngai ekĩrĩte, ũndũ wa bata mũno harĩ mũndũ ũrĩa ombire. Niĩ ũngĩrwo ndĩ na authority harĩ nyamũ ici ingĩ ciothe. Kwoguo rĩrĩa ũrathiĩ kuma mũndũ na thutha rĩ, we wĩ nyamũ. Kwoguo rĩ, ũbataire ona ũrutwo community-inĩ, ũthiĩ ũgaikare na nyamũ iria ingĩ, ĩ tondũ we ũkĩrĩ nyamũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita ũrĩa ndĩrauga. Ndanyita, ndanyita ũrĩa ũratarĩria. Rĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ, pastor, na gĩkĩ nĩ kĩũria tũra nginya mũciari wothe areyũria, tũkũrora nako? Kwĩna solution. Ngai ndarĩ atiganĩria andũ ake, Gĩthĩnji, na ndĩrenda kwĩra aciari atĩrĩrĩ, rekei tũnyitane ithuothe. Ũhoro ũyũ wa lesbian, ũhoro ũyũ wa gayism, twanĩrĩre. Nĩũĩ kwanĩrĩra nĩ kuga atĩa? Twĩre ciana citũ nĩ ũru ũhoro ũyũ, nĩ ũngoma ũhoro ũyũ. Ona ũngĩthoma, ta rĩu ũngĩthoma Leviticus 20:13, yaugaga mũthuri angĩanyitirwo akĩonana kĩmwĩrĩ na mũthuri ũrĩa ũngĩ, nĩ kũragwo oragagwo. Ati mũthuri mwĩte mũndũrũme? Nĩwanyita? Tondũ mũthuri nĩ mũndũ ũthurĩte mũndũ akagĩa Mũndũrũme, yani mũndũrũme akĩonana kĩmwĩrĩ na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Ndari ũhoro wa Bibilia, tondũ niĩ ngĩrĩ mũkristiano. Angĩanyitirwo akĩonana kĩmwĩrĩ, nĩ kũragwo oragagwo. Koguo rĩ, na ndeto ici tũrahoya kuma na kũrĩa western, na andũ arĩa nĩ andũ ma I think moranirwo na Ngai tene, Gĩthĩnji. Rĩu rĩ, reke twĩre ciana citũ nĩ ũru. Ikaria he mũciari ũranjũririe ngwĩka atĩa. Ndamwe nĩwona ciana ciĩna mĩaka 3, Gĩthĩnji, 3 years. Ikaria mwana ũcio thĩ. He handũ hangĩ ndĩrathire, Gĩthĩnji, mũtumia aranjĩra atĩrĩrĩ, mwana wa mĩaka 4, tũraragia na mũtumia ũcio nĩ kĩndũ ndĩragĩrĩte handũ, mwana wa mĩaka 4 arakaingata, thiĩ, ndikwenda gũkuona gũkũ. Ndemwa nĩkĩ watuĩka aranjĩra, nĩwona mwana ũcio ndĩramũrutire haha mburoti ĩno, akĩruta nĩ kairĩtu, akĩruta kairĩtu karĩa kangĩ thuruarĩ, akahutagia na gũkũ private parts. Nĩwaigua, gaka nĩ kairĩtu karahutia kairĩtu karĩa kangĩ. Rĩu nĩguo ndĩuga atĩ ũyũ nĩ mwaka wa mwana wa mĩaka 4. Rĩu rĩ, twahingũrĩire ciana TV, tũkĩroka gũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ, ta gũkũ ndokire Gĩthĩnji, tũkĩmanengera thimũ, gũtirĩ ndeto matarona irathiĩ na mbere. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũũru. Rekei twanĩrĩre na tuge na kayũ kanene. Ĩra ciana ciaku cikarie thĩ, tiga gũtinda akiuga anga no nginya mũhunjia. Rĩu twerwo ahunjia nĩ tũremetwo nĩ wĩra. Tigana na mũhunjia, oya mwana waku, mwĩre kũrĩ ũ no ũkũrathiĩ na nĩ ũru, na gũtirĩ hĩndĩ mũthuri akahikio nĩ mũthuri, na gũtirĩ hĩndĩ mũtumia akahikia mũtumia. Na rĩu kĩrona makĩũraga no Gĩthĩnji, tondũ kũrĩ na njũragano nyingĩ mũno rĩ, gũtirĩ andũ makona ruo. Niĩ ndĩrerirwo nginya nĩ gũkorwo na cheating, atĩ ũrĩa ũkũiguaga atĩ umeni cheat, angĩkũnyita atĩ ũmũcheatĩte, kĩrĩa kĩao nĩ death. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Acio? Ĩĩ, acio atĩ ũngĩmũhenia ĩ ũrĩa ũiguaga anga mũthuri nĩ agĩa na mũbango wa kando. Rĩu mũthuri ũcio angĩgĩa na mũbango wa kando handũ, solution yao nĩ kifo. Nĩ kũragana Nĩ moraganaga. kũragana, atĩ nĩ makoragwo na ruo rũingĩ mũno. Na ĩtagwo atĩa, ũiru wa wendo? Ũiru wa wendo. Rĩu nĩ ũiru wa wendo kana nĩ ũiru wa ũngoma? Nĩ ũiru wa ũngoma. Koguo rĩ, reke twarĩrie ciana citũ, reke tũciĩre ũhoro ũyũ ti mwega. Haya, rĩu pastor, kũratuĩka ndĩrona message ĩrĩa ĩratũmĩrwo haha, thukuru nyingĩ cia airĩtu lesbianism nĩ nyingĩ mũno, atĩ ona kwa arũme homosexuality ĩkagwo ĩhithĩtwo mũno, no lesbianism mathukuru-inĩ ma girls it is rampant, na ndũngĩra mũndũ, na ũrakora yani ona we ũroneka wĩ mwena ũngĩ nĩ ũroneka tarĩ we wĩhĩtie. Nĩwe wĩhĩtie. Ndauga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ campaign. Nona campaign ĩrĩa tũgũthiĩ gwĩka, he campaign ĩngĩ tũkwaria ngĩrĩkia ya drugs and alcohol. Campaign ĩrĩa ĩgwĩkwo, ũrĩa twĩkaga campaign nĩgetha twethe itĩ. Niĩ ndirĩ ndeka ĩmwe, ndirĩ ndarũgama. Ĩĩ, ndiũĩ kana we anga hĩndĩ wanjĩrĩte nĩ wenda. Ah, niĩ ndĩ apolitical, apolitical, I'm very apolitical. Ĩyo yendaga mũndũ wĩna guts, eh? Rĩu campaign wonaga twĩkĩrĩte powers citũ thĩinĩ wa campaign. Tuokĩra rũcinĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtuonagia gũkũ thĩinĩ wa TV. Rekei twĩke campaign. Airĩtu macukuru nĩ twĩtwo tũmacerere, tũmere kwĩna counselors aingĩ mũno, atarani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kwĩna andũ arĩa a wendi mwega, ahunjia. Rekei tũkĩre tuge na tuge mbu na twanĩrĩre na twĩre airĩtu aitũ ũguo mareka ti wega. Twambĩrĩrie mĩciĩ, tondũ no nginya ũhoro ũyũ wambĩrĩrie mĩciĩ. Twambĩrĩrie mĩciĩ, tũthiĩ macukuru, tũthiĩ makanitha-inĩ, o harĩa wathiĩ. Ndiũĩ kana nĩ kĩrĩa tũgwĩkĩra gũkũ. Tũthiĩ tũkiugaga ti wega, ti wega, ti wega, twanĩrĩre kata crusades, nĩgetha twanĩrĩre tuge ũhoro ũyũ ti mwega. Nĩ ndona kĩndũ kĩngĩ kĩrarĩrĩrio na kĩo ngangũ cia tũrĩkĩarĩria matukũ-inĩ mokĩte, atĩ tũtira address root cause, tũra address mũndũ nĩ gay, Symptoms. mũndũ nĩ lesbian, no tũtirauria mũirĩtu ũcio nĩkĩ agĩte na mwanake ũcio nĩkĩ agĩte. Na ndona makiuga love, gwĩtĩkĩrĩka, tũtira address the reason. Ĩĩ, nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, gĩthĩnji, ndiũĩ kana nĩ ũiguire na niĩ topic yakwa hĩndĩ yothe ndĩmĩaragĩrĩria na kana karĩa kanini. Nĩwona mwana ũrĩa mũnini he na ciugo tugaga, he mũirĩtu ũracirculataga mũno thĩinĩ wa social media wa kuma western countries. Baba o aikarĩte handũ ta haha arĩrĩte mũno hysterically. Mũirĩtu mwanake, nĩ mwanake atuĩkĩte bisexual na akaumĩra ekĩrĩte wibu ĩhakĩte wega, ekĩrĩte gakuo kega, baba o akĩrĩra hysterically. No rĩu wathikĩrĩria rũgano rũu, tondũ rĩu nĩ njoyaga ng'ano icio ngacithoma mũno, gĩthĩnji, baba wao atĩ he hĩndĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, "You are very beautiful." No anyita kiugo kĩu erirwo nĩ ithe atĩ we, "You are Wĩ very mũthaka, beautiful." wĩ mũthaka. No nĩ Mũndũrũme. mwanake, nĩ mũndũ mũrũme. Koguo rĩ, agĩcoka rĩu rĩ, nake ngoma ndakwĩrire akoragwo etereire ũũ, wera mwanake atĩ, "You are very handsome," sijui ĩ ũguo, ũgakĩmwĩra ndeto icio, ũgathiĩ ũmũtũgĩrĩtie. Na arĩa moke njũkaga gwĩka counseling manjĩraga niĩ rĩ, nderirwo atĩ unakaa kama mzae. No anyita i mambagĩrĩria hau akerwo statement. Kairĩtu rĩu nĩko kerwo kahana. Ĩĩ, unakaa kwanza ya wonaga Wanja kĩhĩ. macagĩte Wanja karaihu. kĩhĩ. No anyita iyo wanja kĩhĩ. Ĩĩ. Ithuĩ twatũraga na ndeto icio na gũti ndeto icio itiakinyĩte hĩndĩ itũ. Ĩ anga nĩ karaihu, anga gatirĩ na nyonyo nene. Ĩĩ, No anyita ĩĩ, kahana mũndũrũme. Ĩĩ, akerwo rĩu kwanza we ukisag, ũkona rĩu nginya nĩ atuirwo mũndũ mũrũme nĩ arĩa angĩ. Koguo rĩ, kuma haha rĩ, mwana ũcio agakora arĩ na rejection. No anyita akambĩrĩria akauga, na mimi niĩ ndĩrahana kairĩtu, koguo niĩ ndihana arũme arĩa angĩ. Koguo ona ciugo iria tũrera ciana ici rĩ, nacio no iramata ũhoro wa love. Gĩthĩnji, ĩno nĩ topic tũtangĩrĩkia ũmũthĩ. Mwana ũyũ akũrĩire family harĩ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ngũrĩire family baba na mami, maũndũ marĩa baba ekĩte mami witũ, ndingĩenda kũigua mũndũ mũrũme handũ mũtũrĩre-inĩ wakwa. No anyita niĩ maũndũ marĩa nyonete mami witũ agĩkwo nĩ baba witũ, ndingĩenda kũigua kũkona mũndũ mũrũme. Na pastor, ona ũkĩnjĩkaga counseling, twambe tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, ndũranjĩra handũ ingĩonana nau Na mũndũrũme. Na mũndũ mũrũme. Haya, kĩũria kĩngĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, there is a lot of feminization. Twana twa tũhĩ tũrĩa tũrarerwo nĩ aciari ao a atumia karatua karanjia gũtuo ta mũhiki tene. Gagathiĩ gagathondekithio nginya njuĩrĩ, gagekĩrwo cutex, gacoka gagetĩkĩrio gwĩkĩra mindira, gacoka gakũnja, gagacoka gageka atĩa, njuĩrĩ ĩgabĩrwo ta ya mũirĩtu. Ĩgacinwo. Ũkona mwanake ũcio aroneka e mũno ũndũ wa ũtumia nĩ ũrekĩrwo, nĩ arekĩrwo ũtumia mũingĩ mũno. Ona athiĩ thukuru kũrĩa high school akeragwo, "We no ahana mũhiki," because of feminine. Tũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ, gĩthĩnji, ndakwa topic ici he maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩria, tondũ ta rĩu rĩ, kuga wĩ single mother rĩ, rĩngĩ ti wendi waku. Correct. Ti wendi waku gũtuĩka single mother. Gũkorwo wĩ single father rĩ, ti wendi waku gũkorwo wĩ single father. Tumete single parent. Ĩ, single parent, eh. Ĩ. Yani no nĩ harĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndatigwo na mwana wa kĩhĩ ndĩ mũtumia. Mwana ũyũ nĩ abataire gũkũra e mũthuri na amenye nĩ mũthuri. Na angĩkorwo niĩ ndĩ mũtumia rĩ, njagĩte o mũthuri ũmwe mũrata kana mũndũ wa family ũrĩa ũngĩtuĩka role model wa mwanake ũrĩkũ? Ĩyo. Wa mwanake ũyũ. Rĩu rĩ, wambĩrĩria kũmũtũrithia mindira rĩ, wambĩrĩria kũmũcinithia njuĩrĩ rĩ, nginya nĩ arahakwo cutex, nginya nĩ arahakwo lipstick, atĩ nĩ gũthaka. Harĩ ũngĩ wanjĩrire ambĩrĩirie gwĩkĩraga nguo cia mami wao na makahũrwo mbica makenanĩire mũno. No anyita koguo rĩ, maũndũ maya rĩu nĩ marĩa ndakwĩrire, kababa na kamama. Nĩ ũririkana ngĩkwĩra, gĩthĩnji, rĩu nĩ hĩndĩ tũragetha ndeto cia kamama, ĩkĩra nguo ĩyo nyone ũrĩa ũkũhana, tũhũrwo mbica. Rĩu rĩ, aracoka arakora rĩu dunia ĩmwetereire ũũ eciragia nĩ kwati wataga, rĩu ĩroka tu reality. Koguo rĩ, it is a, nĩ topic nene. Ciana ici kwenda gũtwarwo seminar for a week. Marĩrio na merwo, tondũ at the end of the day no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, no nginya mũtumia arĩhikio nĩ mũthuri, na no nginya mũthuri arĩhikio, no nginya mũthuri arĩhikia mũtumia. Gũtirĩ hĩndĩ mũthuri arĩhikia mũthuri. It is unheard of. Nĩ kĩrĩa wamakia nĩ atĩ kũrĩ andũ marwarĩte na gũkũ thutha nginya gũgatani papo. Ĩĩ, nĩ ndagĩtarĩ ũranjĩrire ũguo, mũrata wakwa. Ti kwega, Gĩthĩnji. Maratũra thibitarĩ. Maratũra thibitarĩ. Haya, nacio drugs tũgwĩka atĩa? Tondũ ciana nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Rĩu rĩ, nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo our deputy president, Rigathi wa Gachagua. Bwana Rigathi Gachagua. Ngai nĩ aramũteithirie mũno na arambĩrĩria nĩ aronire thĩna ũrĩa wĩ kũrĩa Mount Kenya, tondũ kũu nĩkuo kwĩhĩre. Na arauga nĩ akwambĩrĩria na viongozi mambĩrĩrie nĩgetha rĩrĩ ũhoro wa drugs na njohi tũmenye ũrĩa cigwĩka atĩa, tondũ rĩu nĩyo generation itũ, Gĩthĩnji. Ona tũkiugaga airĩtu nĩ marahikia rĩ angĩ, nĩ kũraga athuri a kũhikia airĩtu aya, tondũ othe me mĩtaro. Ũrĩa ũnyuire njohi, ũngĩ nĩ anyuire bangi. Especially Ngema community, gũtirĩ na athuri. Ndĩronire kũndũ kũngĩ, ndiũĩ kana nĩ inyuĩ mũronanagia kũndũ kanitha athuri nĩ magire, tondũ othe manyuĩte njohi. Na kũrĩ nĩ njĩrirwo ngũgeithie nĩ Professor Catherine Gacũtha. Gacũtha. Yes. Professor Catherine ena organization ĩretwo CADCA, na ĩrĩ iretwo coalitions cirĩ kũndũ bũrũri wothe, cut across. Na mararĩrĩria tũu, tũrarĩ na mũcemanio mũnene kũrĩa Jomo Kenyatta University, tũrarĩrĩria o ũrĩa tũngĩteithĩrĩria kũ prevent, prevention, tondũ ũngĩgiria prevention ya arĩa rĩu magĩtigarĩte rĩ, twambe tũma salvage matige kũnyua drugs na njohi, tondũ nĩ ituĩkĩte so so severe. Niĩ ndĩrarigwo tũkũ Kamau. Na rĩu, Gĩthĩnji, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, niĩ ndiramenya kana he kĩroho gĩitĩrĩria Ngema community. Twakinya nĩ ndeto cia lesbianism, twakinya nĩ ndeto cia gayism, nĩ ta mea ĩno ĩrĩkũ ĩingĩrĩte? Tondũ waigua andũ arĩa nao marendia drugs aya no Ngema, waigua ndeto cia lesbianism nĩgetha magĩe makari na ihenya na ihenya no Ngema. I think he handũ hahĩtanire na tũranindi gũcoka kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩthiĩte na mbere. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, Kamau, na tũme nĩ ngenaga mũno nĩ tũcio ĩno itũ, tondũ nĩ tũmaga tũkamenya maũndũ tũtangĩrecirĩirie. Ũrarikurutwo, mũndũ ararikurutwo akaingĩra ikundi-inĩ icio, icio cia gayism, lesbianism, drugs, maũndũ macio matarĩ mega. Wathiĩ ũgakora andũ arĩa ũngĩeciririe nĩo role model rĩ mekũu. Kora mũhunjia hau, kora mũini hau, ũkora mũtungatĩri hau, othe mekuo, nginya ũkona ta ũtahĩtĩtie. Rĩu rĩ, ũgakora mũini, mũtungatĩri, mũndũ wa news ta Gĩthĩnji hau. Tiga kwĩyeria. Yani rĩ, nĩ a community yothe ũkamĩkora kũ? Andũ arĩa Kũrĩa. ũngĩciririe, andũ arĩa nginya wonaga ũkĩenda kwĩhia ũkehitha rĩ, ũramakora kũu. Ũramakora kũrĩa. Kũu nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, community itũ rĩ, na ndauga especially Ngema community, kwĩna thĩna mũnene. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo, Gĩthĩnji, ti kĩndũ kĩngĩ, ni kutaka yote. Nĩ tũrenda mbeca cia narua, nĩ tũrenda gũtonga narua. Na he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo na ngari nyingĩ rĩ, Gĩthĩnji rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ngari ĩyo ĩgagũtwara toro ũgakome. Umaga ngari, ũgathiĩ nyũmba, ũgathiĩ gwĩka atĩa? Gũkoma. Na ũngĩ arauga ona ũngĩkorwo wĩ mũraihu mũno rĩ, you can never see tomorrow. Kweli nĩguo, nĩguo. Nĩwanyita atĩ nĩ wakĩraiha mũno wone tomorrow gũtũkĩra. Rĩu ndĩrenda kuga atĩ no ĩkorwo wĩ mũtongu mũno rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgethika, no nginya ũgeka atĩa? Ũgathikwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rekei tũtuĩke ria, tũcoke to the reality, tũmenye mbeca ici tũretha, one day ndũgũtũra thĩ ĩno. Harĩ andũ marĩ na mbeca nyingĩ mũno, Gĩthĩnji, na nĩ mariganĩire, forgotten. Koguo ihinda rĩrĩ kuo nĩ ndige legacy atĩrĩrĩ, nĩ ndateithirie ciana cigĩcenjia, igĩtuĩka andũ arĩa tũngĩendire. Thengiũ mũno, Kamau. Good day. Wĩna kĩũria hihi ũngĩenda kũũria? No Tũkĩrĩkie. Njũrie ciũria ta igĩrĩ ũguo. Role model mwega nĩ wamenyekaga atĩa? Ndaigua gweta mũini. Ndayũria Mũtungatĩri. Aini matuĩkire role model rĩ? Nĩtiguo ndĩraigua atĩrĩrĩ, kũrĩa andũ anake arĩa mararikurutwo magathiĩ kwa gayism rĩ, marathiĩ, athiĩ kũu agakora acio rĩu ũraiga magĩrĩirwo gũkorwo me role model. Tondũ ngwĩciria role model nĩ kwenda ũkorwo na ikĩro ciayo. Nũ ũyũ tũrathoma kuma harĩ we? Tondũ sorry to say, aini role model Aingĩ anga nĩ mathire. Tũtikũ mai etothe hamwe tondũ gũkĩrĩ o wega mekuo. Ahunjio nao kwĩna matigari ma Ngai, mwĩtagwo atungatĩri na abea, na athĩnjĩri Ngai. Na inyuĩ gũkũ kwanyu mwĩtaga atĩa? Amemerekia, ona kũrĩ o matigari ma Ngai. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Kamau, we wĩ hau ũguo rĩ, na truth be told, he mũndũ ũĩ ũyũ ingĩmũrũmĩrĩra ndingĩũra. Acio ũragweta aini na acio ũragweta ahunjia rĩ, ta rĩu ũngĩũka gwakwa Kamau kanitha-inĩ rĩ, he maũndũ ingĩhunjia wone ũyũ na ma nĩ ũĩkaine nĩ ndauma wega-inĩ wa Ngai. Haya, good. Gĩa kerĩ nĩwekaga nĩ kũgweta kanitha. Wauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndaingĩra atĩ kanitha nĩ ciagĩte athuri me mũtaro, nĩ manyuire. Inyuĩ kanitha mũreka atĩa, either gũtũgucia kuma mũtaro kana gũtũma tũthiĩ mũtaro? Kanitha Gĩthĩnji na Kamau rĩ, thaa ici ndĩrauga ndaria ũhoro wa o ta twerana haha atĩrĩrĩ, community rĩ nĩyo ĩra reflectwo rĩu ũmũthĩ. Ndĩrona gũka hau kanitha-inĩ. Kanitha rĩu ithuĩ tũrehagĩrwo maciaro ma community. Sawa sawa. Koguo nĩ ndareherwo mwana ũingĩrĩte lesbian tondũ ambĩrĩirio harĩa mũciĩ, ndareherwo mwana ũingĩrĩte gayism, ndareherwo mũthuri ũingĩrĩte njohi-inĩ ũrathiĩ mĩtaro. Koguo ithuĩ ũrĩa tũramateithĩrĩria rĩ, kanitha ũrĩa njũĩ ĩrateithĩrĩria, njuge niĩ ta Pastor Jane, niĩ nĩ ũngoraga njikarĩte na anake acio arethi, ngathiĩ ngaikara thĩ nao harĩa kũrĩa Juja, tukaria, ngamera atĩrĩrĩ, tondũ nĩgetha athiĩ mũtaro ũcio nĩguo tugire hena root problem, he mathĩna manjĩraga ma maritoroka anga ndekirwo atĩa. Koguo wega no kanitha ĩgathiĩ kama encourage, no ka e mũrebi tũtige kũmũingata, tũmwĩre ũikare gũkũ, gũkũ nĩ tũgũkwethera solution, tondũ mathĩna mothe woka kanitha-inĩ rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũgũteithia. Good. In fact, ona nĩ ndaigua ta wahe anja atige kũingatwo. Atige kũingatwo. Tũtingataga andũ kanitha-inĩ. Ehe, nĩ Kamau. Nĩ kũingatagwo. Nĩ maingatagwo. Nĩ ũkũrorwo ũru. Mathaa maitũ nĩ Ritho nĩwe kũingatwo to nginya ũingatwo na kanua, ritho tu. Rĩu gĩthĩnji rĩ, mweri 8 rĩ, nĩ ndĩrenda mweri 8. gwĩtĩra conference, international conference. Atumia a thĩ ng'ima nĩ magoka kũrĩa Bethel Gospel Assembly gũka kũhunjia. It will be one day on 8th of April. Ĩyo nĩ Koguo Easter no Sunday. karehe nĩ Saturday. Easter Saturday. Ĩĩ, no karehe Kamau nĩgetha one kũrĩa gwitũ tũtimaingataga, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũmwe wao nĩ rĩu one tũtimaingataga. Ĩĩ, nĩ ndekĩra. Gũke Kong'o. Ĩĩ, oka kũu ikaraga, ngaithiĩ kwa acio ndĩmendete mũno na nĩ macenjagia mũno. Ngaria nawe Kong'o, ngamwĩra Sunday rĩ ũranyuĩte inya, ũgoka ũnyuĩte ĩmwe, tũgatwarana, agathiĩ atige. Atigĩte. No tũtingĩmaingata. Thengiũ mũno. Koguo rĩ, atumia othe nĩ ndama-invite kuma the everywhere magagĩũka 8th of April kũrĩa Bethel, tũkahunjia kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. He mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria ena gathĩna ka mwana wake onete kana kaũndũ aronire, tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0723 740 119, na nĩ tũrauga hashtag tuweke peace in this nation. 0723 0723 740 119. Thengiũ mũno. Hau nĩho tũgũtiga tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũroraga Jumatatũ ĩkoragwo arĩ gwaka na kũramata mũciĩ. We mũciari, mwana waku agĩcoka, aranĩria nake, mũtue mũrata, mũkĩcokania thukuru, ona ngo mũgũthiĩ na matatũ kana mũgũthiĩ ha, thiĩ mũikare thĩ handũ mũnyue gacai, ariai na mwana waku. Mwana waku waga kũmũrora haha nĩ ũgacoka gũtũrĩria na mũndũ akĩrĩragia na akarĩria andũ ao. Hau nĩho tũgũtira tabara itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩracokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa. Ndakena mũno nĩ kuona Mike Jenga, tondũ Mike Jenga nĩ ekũnjĩra tũkĩaria aona Nairobi ĩhana atĩa. Ngũkorwo na first hand information, Kamau. Oi, Ũhoro. rĩu rĩ. Mike nĩ egũtwĩra. Ndũĩ ndĩ ũmwe wao, na ndĩ ũmwe wao rĩ, gĩtioga ngagĩthiĩ kũmarĩria. Rĩu ndiagĩthiĩ kũmakora bypass Kabisa. makĩnjĩre mandĩ hana atĩ. Nĩ gĩa kũu. Asante sana, Kamau.